Bũrũri ũcio ũkĩgagaya mwanake ũcio aingatirwo na nduma na mbugĩrĩrio. Ona ningĩ makĩria hĩndĩ ĩrĩa oire matamu ma wathani augire atĩrĩrĩ, baba nĩ aramũhũraga iboko cirĩruo mũno mwenjaga, no niĩ mwe wathaini wakwa ndĩrĩ mũrĩithagia ciĩng'aurũ. Ciara ciakwa cia mũira nĩ ndungu gũkĩra kĩero gĩa baba Kenyatta. Mũndũ gwĩtwo William Ruto na Rigathi wa Gachagua, inyuĩ nĩ inyuĩ marathana rita rĩrĩ. Rigathi wa Gachagua nĩ ugĩte nĩ ũthikĩrĩirie athuri na nĩ marakwĩra ũrĩa marauga, ona ningĩ ũkahota kwarĩria mũnene waku William Ruto. Mũndũ gwĩtwo mũthamaki wa bũrũri William Ruto, hihi nĩ kĩrĩra gĩa athuri ũtaiguĩte kana nĩ kĩrĩra kĩa andũ a rika rĩaku warũmĩrĩra? Ndakũhoya tu o ũguo Rigathi wa Gachagua atongoretio nĩ roho wa athuri makĩmũtara, ona tu na gĩtĩo kĩnene William Ruto, o ta ũrĩa mwanake ũcio wa Sulaimani augĩrĩirio na mbugĩrĩrio, no korwo nĩcio cirambĩrĩria. Ndakũhoya tu ũcoke ũthikĩrĩrie rĩngĩ harĩ ona andũ athuri na anake aya mangiuga. Thank you.